Githurai wapi kelele kelele. Uga digida. Nawapenda manze wapi kelele ya Kameme wewe. This is DJ Debu. Nemwendete atagathia Kameme. Mwende toigwagwa. Toro Timasa nadhani utaenda ile side. Anaamua sasa. Ati hapo sasa. Hapo nyuma hivyo. Si mnaniona? Nini? Unatakaje baba? Sawa, tutakusaidia. Usimfukuze, rudi tu nyuma kidogo. Rudi nyuma, si ndio? Si tutamsaidia. Achinjo hiyo kidole. Si ni ugonjwa. Lakini tikio tokire. Derenda toiguane. Na kende hivi anyogerera kabori mugako hanini. Ogwo niguo mutwendete. Nemwendete Kameme. Saudia pale. Nemwendete Kameme. Kameme netoromo torowega. Netoromo hinyereria. Arudi pale nyuma sweetie. Keti pale tunakusaidia. Keti pale. Tunakusaidia usijali. Nikiwa hapa hakuna mambo nyingi. Nemwendete Gatonye. Yaramu ngambera gazeti wega. Mwonia hiyo gwako na nemwendete Gatonye. Ongerere mathoma gazeti. Anene ya Kameme maiguagwo. Nemwendete Bishop Ben. Wapi nduru ya Kiengei. Nemwendete Koni. Na Gatheia. Na Wakojiri. Na Manyare. Na Masaimo. Na Kata. Cia kugosha neguo
mukiangai ati karanyua na ngoro getagwo atia Kaka. ndugeta pesa nĩgetha kadapto Ego ka Spencer. Ndugeta Spencer. very good thank you so much ndimwendete kubai na githĩ mũtirona nĩ tũranyitĩrĩra anake aitũ na githĩ tũtithiĩte wega tũinĩre rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco nĩguo haya wapi nduru ya Lucy Wang'ong'o. Yes, baby T, ndako igwa hafio. Ndĩrenda TSTC wa digital ageithanie. Aya, Githurai. Githurai. Ndimwendete Stacy. Stacy ka digital. Wapi kelele ya Stacy? Githurai nĩ inyuĩ aingĩ mũrĩ aya mwĩna nginya ndege mambo ya airport mũrĩega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Stacy wa digital na nĩ ndoka tũcemanie tũgeithanie na tũrĩe ngima tiguo twendelee. Thank you. Wapi kelele ya Stacy? Yes, baby T. T-Master. Yes, baby T. Tondũ ciahanda wega rĩu thaa mũgwanja tũrĩ o live gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM Yes, tukorwo twĩkũra tũcokereria tũthomerwo mohoro. tũtanacoka rĩ nĩndĩrenda gũkwĩra nĩ tũracokereria na mwago mwega Yes. tũgũcokereria na mũini wĩtagwo Tata Esi Tata Esi. nĩ tũgũkorwo na Triza Mamake Mũraya Triza Mamake Mũraya.